kana ni haria handu hangi hothe kana ni social media ni turona horo uria urathie na mbere na tutingeikara uguo tuoe murengeti twikunikire kana twikire runguro higa tuge tutikwaria horo wa maundu maya tondu ni maundu maratuhutia ni maundu matuhutiti agiko ni njohi he mundu oe mundu wikorete thiini wa ndini no njogumu na maundu mati hindi majia no tekia te hena gitumi gia kiria agitumite makoro meho ihinda-ini riri na tukoro tukimandiriria ihinda-ini riri ndini ni njega na rucini tukianeria na maina kihumo kanitha ni njega na guthie kanitha ni njega tondu ni ko na maundu maria tukoragwo tukirwo kuna tugakorwo na mirugamo mirumu no we wita mundu gutwika ati ni witikitie pastor waku kana bishop waku kana mundu ucio ukuheaga kiugo makiria manginya Ngai mwenyewe uria ugite undu atiriria egukwira ndukuria thiko ciga nona nigetha ucemanie na Ngai ni tugakiyuria atiriri ona tondu maundu ma hena maundu ma kimeciria hena maundu ma kidini na kiroho ni religion na spirituality na oho hena maundu ma thirikari tondu muoyo ni wafata na he uria katiba yugite na hena maundu ma mitaratara tondu ni gukoretwo kwina kanitha ni tu hemo o mundu athiaga kanitha ire kwire tondu ni kuri freedom of worship thini wa bururi uyu koguo ni tugukorwo tugikiaria uhoro wa maundu maya thini wa studio twina ndugatigire twina Reverend Sheme Githinji kuma kuria mwena wa PC Githunguri twinake karibu sana Githunguri kuhana atia ni kwega muno riera ni riega na mbura ni nyingi na andu kuu ni ega niguo karibu sana na twina mundu ugwitwo Apostle Dan Bogwa onake haha kwa kuria Christian Foundation International. Amen. Ohana atia kwito ni kwega na ni ndi mwega na ndi muhonoku Jesu ni mwathani na kwito ni kwega niturathimitwo na mbura Ngai atwikite wega na ndakina nundu wa kugiana na bathi ino yes karibuni sana thank you na thini wa thimu kana tukiranire na thimu twina mundu ugwitwo Dr. Anne Kagoda we ni mundu ugwitwo psychologist koguo hakinya ni maundu ma kimeciria ni athomete agathie kirathi ni undu wa gukorwo agikirora meciria ma andu nake tukire nake thimu-ine korwo tukaranirie nake Dr. Anne we mwega ni ndi mwega muno ngete kuhana tia kiroko gutire na urukire nyaga kuhana atia kirenyaga no mbulero iranira rekiura niguo tugakenera Ngai na tugakimwira tuteithie niguo yes na tukwajiriria nawe Dr. Anne niguo tondu ni njui ona ni wekoretwo ukiona maundu maya marathie na mbere ni turerorera tukamaka na kuma he ndagitari wa kimecire kana mundu ugwitwo psychologist tondu ni marathi magakuruhania uguo tugo ndiga kwina maundu matiganite gukigia na ndereti hena religion hena horo wa mental health yes tukwenda twanjiririe na mundu uyu wina ndini njogomu na uyu nake uratongorio agekora thiini wa ndini uyu thina we hatukirora hakinya ni maundu ma kimeciria churia kiu ni kiega muno ngetha ni ndirakena ni tondu ithuothe ni turona uria kurathie bururi-ini na tukarigwo ni kiki ngituma mundu uturite wega na ngigweta uco nginya muthomu kana thiete kanitha na gatura na gaikarania na andu angiaga mwihoko wa gutura ringi na gutwike ati mundu no amunyite meciria amnyite meciria make mugwate amagaruranie ayutan egutura gatike ndegutura ringi undu ucio ni tumakitio na ithuĩ tukiwirorera undu wa mbere ni kwenda kuga from a psychologist point of view rĩrĩa tuthomaga maundu tugaga ati every behavior is cause every behavior undu ucio ni wa kimuthingi na ni tukoragwo twi ati undu wothe uikikaga mutugo ukagaruruka thiini wa mundu ni uri gitumi kiaguo koguo twarora maundu ma marathi bururi-ini ma mandu aya maragikuire na ni pole mundaya na pole ciakwa kuri relatives ni tondu mena ihinda iritu na bururi wothe no njuge atiriri behavior no kana mutugo uyu wi handu roima wa mbere kwina horo wa andu gukorwo matari sensitized properly na ni tumenyaga ona kigo kia Ngai ni kiugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo horo wa kwaga kumenya wega uria ikundi ciukaga na ciumbaga gatagati-ini gaitu na thiini wa bururi no ricokaga gutamba igatambia mawitikio mayo nigetha andu magakinya gwitikia na kuingira ri undu ucio ni wa mbere koguo ni kenda kuga atiri andu ni mabati kwamba kumenya kaoti ni ki tugaga wega kaoti ni ugano uria andu mebangaga organization no ni ikoragwo na tundu tubatie kurorwo kihumo kiayo
tungirora ta mundu ucio rahunjia uretwo Pastor Mackenzie ambiriirie hihi wega no uria athiite organization iyo thiite gikuraga ikagĩa na tũkaratathi na tũndũ tũngĩrorwo tũmĩhĩrĩga tũngĩrorwo ũguo andũ marabata kũrora ũguo nĩgetha makakũrana ngurubu njega ya kĩũngai na ĩrĩa ĩrathiĩ ĩkĩrĩte koguo andũ ĩrĩa ĩrakĩra andũ amwe nĩmararemwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ maĩ nĩ maumire njano kana rũĩ nĩ rweherire magagĩkorwo marĩ o kũu thĩinĩ rĩu koguo Wang'ethe hau no nyende kuga andũ aitũ nĩ tũkũbatara tũmenye ũhoro wa kũmahe knowledge na ũhoro wa kũmenya kaũti nĩkĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo extreme devotion extreme devotion yoko nĩ kwenda Ngai magakĩrũma mwende mũno nginya maume gũkũ thĩ ĩyo nĩ extreme tondũ nĩ makinya andũ rĩu nĩ matiga gũtuĩka nĩ the normal one ndikana na mahinda ingĩcoka njuge kaũndũ kangĩ kabatiĩ kũrorwo nĩgetha andũ mamenye atĩ ndeto ĩyo nĩ thire mũno mbere nĩ ndoiga nĩ extreme devotion yambagia wega ĩgacoka ĩgathiĩ to extreme ĩgaikara harĩa mwena-inĩ. Number 2 nĩ kũrĩ ũhoro wa gũkorwo we excluded ndaiga na gĩthũngũ nĩgetha njoke ndaũre exclusiveness ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo mũno wehere harĩ andũ wehere harĩ andũ ũtige kwaria na andũ ũtige kũmahe ndeto iria wĩnacio na nĩ tũĩ wega tũngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ tondũ maũndũ nĩ maroka thĩinĩ wa ndini Jesu oka kũrĩ ithuĩ ndatweheririe harĩ andũ ona nĩ gũtũtũma atũtũmire twerirwo thiĩi mũgathondeke arũmĩrĩri akwa the Great Commission koguo andũ amokaga magakweheria ĩyo ĩtagwo exclusiveness no kerwo atĩ nĩ ũkwĩrwo tũndũ na ndũkere andũ. Number 3 ũhoro wa kũnyitwo recruitment ya cult ĩyo nĩ ndakũrorwo mũno ũrĩa mũndũ araingĩrio mũndũ akĩingĩrio nĩ meragwo andũ acio o ũrĩa marathiĩ na mbere family yanyu ndĩkamenye na nĩ kwenda kuga tondũ mũthikĩrĩria nĩ athikĩrĩirie wega mũno mũndũ wothe ũkaga agakũhe kaũndũ karoneka kega mũno tumĩtaga privileged information arakwĩra tarĩ atĩ ũkangwĩre kaũndũ ũkangũtarĩria ũrĩa haha thiaga agacoka akongerera a clause ndĩrenda kũmĩgweta mũthikĩrĩria athikĩrĩirie wothe clause ĩno atĩ ũkanguonie kaũndũ na ndũkanere mũndũ that clause do not tell anyone okorwo nĩ mũndũ mũnini ta andũ aya nini tũrerwo nginya kũrarĩ na graduate marathomete university ciana ikarutana na kũrĩa igathiĩ meragwo ndũkere mũciari waku do not tell your parents clause ĩyo nĩ kwenda kũrorwo mũno tondũ nĩ yakweheria moko-inĩ marĩa makũnyitĩte. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũndũ wa mahinda maitũ chaos kana group ici ithiaga extreme thĩinĩ wa ũngai na thĩinĩ wa religion nĩ irĩ kĩndũ gĩa gatatũ gĩtagwo a sense of uniformity nĩ marenda maikare mahanaine ĩrĩa confusagwo na unity tondũ ĩyo tiyo Ngai nĩatwĩrĩte tũkorwo twĩ hamwe na tũnyitaine no ĩno yendagwo mwĩcirie ũndũ ũmwe na ndũkahe kuga atĩ wĩna rĩciria rĩngĩ mwaragano ũyũ wa kũiganania andũ na tũragwo andũ matigana na ta magego ma mbũri mwaragano wa kũiganania andũ atĩ ndũgecirie ũndũ ũngĩ wĩikare wĩcirĩtie ũũ ũndũ ũcio ndũraringana na kĩrĩkanĩro gitũ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga tũmbĩtwo in our unique way na mũndũ nĩarehaga meciria make no muonere wothe. Ũndũ wa kana nĩgetha ndigaikare mũno nĩ hakoragwo na ũndũ wa loyalty to a charismatic single leader ndenda kuga atĩrĩrĩ ngurubu ici nĩ inyitaga mũndũ ũmwe agakorwo nĩwe wanyita gwĩtĩkia kwao na foundation yao na mũthingi wao mũndũ ũcio akanyitwo ta Ngai taikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai eheria Ngai oigokĩrai angiuga igũrũ rĩrathio andũ matarĩ iratũ andũ makaruta iratũ ndĩronire mbica ĩngĩ ĩronania ona gwĩ kũndũ kũngĩ rũraya andũ marathiĩ kanitha matarĩ nguo maingĩra magacoka maingĩra kũu makerwo marute nguo atĩ Ngai arauga atĩ atũmbirio nĩgetha tũikare o ũrĩa twombirwo nĩ Ngai ũrĩa tuokire thĩ ĩno mũndũ ũcio igogu na nokorwo nĩ kũrwara arwarire meciria andũ nao makoya ũndũ ũcio tondũ marerwo ũyũ nĩ ũragia ithenya rĩa Ngai koguo haha nĩ ekwenda eroreri twĩmenyerere mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ona kũndũ tũrerwo tũthiĩ tũkahoe rorai wega kana ndini ĩyo ĩigĩtwo mũthingi-inĩ wa mũndũ kana wa kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ kiugo kĩa Ngai mũndũ ũcio ndakũrehaga harĩ we agũcokagia harĩ Ngai nĩ woka ũmũigue no agagũcokia harĩ Ngai ndikwenda gũikara mũno no nĩ hakoragwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo manipulation
Cause manipulation ni go na kwiro waregana no ni ugathii kwa ngoma ndukurathimwo ni warumwo na andu hangi agakereo isolation nene muno nduguthii nginya maruga mandu nduguthii nginya uhiki ona thukuru nduguthii maundu maria na thirikari ndukamiigue maundu maya mothe magakorwo na brainwashing igakorwo nyingi muno na niyo ya muico etagwo kwikirwo meciria macio noga tondu wehereti tariu ngirora ino ya guku kurathirwo Malindi guku kwa Makenzi nironire makinya ku undu wa mbere mundu etagio thimu nigetha ndakarie na andu isolation nigetha kiria yothe ikirutwo gicoke gikirwo kindu kingi na nikio kirakinyire hau uguo ngakiuga atiriri thini wa bururi witu nitumenyerera itungimenya kurora maundu macio ndaria no tuteithike. Thank you muno Dr. Ann ni gutuhe muthingi mwega muno na gukimenya gutuhe mawaru ma gutaukwo na nitugukorwo tugithi na mbere gukorwo tugikiaraniria nawe ni ngatho cia mwanya muno makiria. Ucio ni Dr. Ann ni agituhe characteristics kana maundu maria makionekaga kana ungihota gutaukwo ino ni ndini njogomu kama ni cult. Tugicokeria huko thini wa studio na psychologist ni tutariria wega muno makiria. Tukiuka kuri we Reverend Sheme bottom line muthingi wa kiugo kia Ngai waguo ni ukorwo wi good news kana uhoro mwega no riu uhoro mwega watuitirira gikuini ri hena thina na hihi kuma tondu we ni njui kuria kanitha wanyu ni ukoragwo na mutaratara na he maundu maria makoragwo mehona ni gukoretwo na ritana muno ni akuga hinare korwo twakorwo na mitaratara marumu thini wa kanitha ciothe uhoro urawona atia? Wa mbere thank you muno ni undu wa kuhe ihinda riri nigetha njuke guku na twaranirie na thikiriria na eroreri nigetha wa mbere njuke ritwa ni Shem Gatia Githinji parish yakwa ni Liara thini wa Githunguri Presbytery ni ta diocese no ri witu ni Presbytery but my parish is Liara na ni ngukigeithia roreri othe na ndimawicire ihinda riega njoke ngumithie kiundu giki kiratukorire thini wa bururi witu kihitukire kuri ndini na ni undu muru muno tondu gutire ndini advocateaga kuragana na mundu angikorwo na meciria ma ati tuoka no the end result ni kuragana tukaga kurekereria Ngai arute wira riu undu ucio ni tukukumithia muno na njuge atiriri undu ucio rekikire ti andu othe a kanitha mahana uguo na no nginya to defend the faith kiwaru kimwe kingithuka ti waru ciothe cia thuka uria ni mundu uri na roho muru ucio wageire gukodemo guothe ni ndini ciothe to gutire ndini advocate akuragana ninge Ngai witu ti muragani na ile athani ria gatandatu riuga ndukanoragane riu uyu ndio ni Bible iriku arathomire na arambiria kwira andu mathie mehinge nigetha makue no ndara uguo tiguo Ngai ahana na Ngai witu ndari confusion na Ngai witu maundu ta mau even the Bible it does dedaga maundu ta mau ni undu ucio riu uhoro uyu ni urutani muru no rutani wa maheni no rutani ungituma andu mamene kanitha na mabirie kwiyuria ni undu wa mutongoria umwe na mutongoria tocio wa kanitha ni agirire gukorwo na foundation ya githomo muthingi kuria umite niku na umire ku ni amamwethire ni ekirwo vetting ithuĩ kanitha no akire kanitha wake egugithetwo no nene ndirauga atiriri ni he kwenda riri kanitha wothe ukiambiriria ukorwo umite hari a religious body ta NCCK Catholic bishops na APEC na Evangelicals Association of Kenya handu body ingikuhe license ingithurima nemenye who is that shemu ni aumite ku kwao niku nigetha amenyeke no nigetha mahunjio maya arahunjia ri ni mararigana na Bible ninge mundu uyu ri ni aingiririo wira publicly tondu mutungatiri wothe kana pastor wothe
na andu ni maramiusi ritwa pastor muno nä tå gå ka hau tondå rä u na må ndå angähingå kanitha yake kä må ndå ndangä å kä ra Hawaii aroke kä roko auge nä atuä ka pastor. There is a process na process ĩyo ĩtwara nĩ andũ mamĩtwaraga na rules and regulations, mawatho maigĩtwo nĩ kanitha ũrũmĩrĩre, wahĩtia ũkeherio kana ũgathiĩ to a religious body ũkorio ciũria ũratwara andũ kũ. Ici ĩtagwo na gĩthũngũ heresy. Ũngĩiguĩka ũrĩ na ũrutani ũtarakinyanĩra na Bible na Ngai, mũndũ nĩ kweheria eheragio, ũkamba ũgathengio kũrĩ andũ. Na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thirikari nĩ ĩkĩrĩire gĩthomo mũno. Yes. Tũtingĩgĩthomithia andũ tũcoke twathiĩ kanitha matuĩke matikũhũthĩra gĩthomo kĩu. Rĩu no nginya ũrĩa ũramatongoria akorwo arĩ mũthomu, we mwenyewe akorwo ena ũgĩ na mũthingi fulani na arenda gũtwara andũ kũ. Haya, tuwekorwo tũgĩthiĩ na mbere kwaria rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩtũgoka rwa Apostle Dan tondũ maũndũ nĩ njũĩ nĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩria. Nĩ twagĩtaũkwo maũndũ matiganĩte makĩgiĩ ndini njogomu ĩkĩhana atĩa, na no akiuga mũrũgamo wa Reverend Shem, na nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere ngũririkania nĩ ngũkũnengeria ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Paybill nĩ hũthũ mũno 5703131, account name ũkwandĩka kiugo Jaza, wĩkĩre ciringi ciaku 99 5703131, account name wekĩra kiugo Jaza, wĩkĩra ciringi ciaku 99 na ũgĩkorwo gĩkĩhotanĩra ciringi ciaku 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Ahotani nĩ ana thĩinĩ wa ikereka rĩngũ nengeria mũhotani witũ wa kana ũrĩa ũngĩkorwo handũ o hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani. Ndini nĩ ya bata mũno makĩria kũmenyana Ngai, nĩ gwa bata mũno makĩria, no ti ũndũ gũkũingĩria ũgwati-inĩ. Angĩũka kũrĩ we Apostle Dan, hihi nĩ ũrona tondũ kanitha yaku ti mainstream, nĩ Pentecostal, nĩ harĩ na kĩũndũ kĩa njuge andũ mena ng'aragu na nĩ hũta ya kĩnjuge cia kĩroho na njĩtĩkĩrio kũhũthĩra kiugo kĩu, tondũ Anglican PC nĩ kũrĩ mũtaratara Catholic nĩ tũthiaga ũguo kiugo gĩkaheanwo gatagatĩ wa ndagĩka cigana ũna, but nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa thĩ, tondũ mahinda nĩ macenjetie, nĩ tũrona nyota mũnene wa andũ gũkorwo nĩ marabatara makona hihi kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte rĩ nĩ andũ mehithanĩtie na kanitha wa Pentecostal mara take advantage ya hange ĩyo. Yes. Na nĩ nguoya kanya gaka nĩgetha kĩgeithie mwĩroreri witũ na ndũmĩrĩri tagwo Apostle Daniel Bogwa, ndungataga na kanitha ĩtagwo Christian Foundation International Ministry gĩthũrai gĩa 44, na ũhoro ũyũ ũtũkorete bũrũri-inĩ ti ũhoro mwega, na nĩ ũhoro ũkoretwo ũrĩizĩte alarm nĩgetha ũtũhingũre maitho, tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa kwaria maũndũ maya, tondũ ũndũ nĩ ũkaga na ihinda rĩaguo. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai, because ũrutani wothe ũrĩa tũrarutana wa ndini rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya mũthingi, the foundation ya wĩtĩkio wa ndini ĩyo. So otogwa kĩũria kĩu wanjũria noni atĩ andũ nĩ makoretwo na ng'aragu na hotani, they are hungry, nĩ ahũtu kĩroho. Then tucoke rĩu tũhote kwĩrwa tũngĩrora maũndũ in a spiritual way, tondũ twaheo mũthingi mwega mũno wa mũtarani ni Dr. Ann, atuhe mũthingi mwega mũno na ahota gũtũtĩrithia cult nĩkĩ. Rĩu matukũ-inĩ maya tũratũra rĩ nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria latter days. Okay. And now kana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, it is time of fulfillment of prophecies. Okay. Iria cirathĩtwo. Na rĩu maũndũ maya rĩ nĩ maratũkorera in our generation, maũndũ mangĩ tũkarigwo marahappen atĩa, because nĩ marathĩtwo, tondũ nĩ marerwo ũhoro wa maũndũ ma kĩroho nĩ gũkagĩa na anabii a mathara na arutani a mathara. Na kiugo kĩa Ngai gĩgastate wega mũno, nĩ ũkũnjĩtĩkĩra njĩkĩre mũthingi kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ tũraria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 4. Timotheo wa mbere 4 kwambĩrĩria hau ĩmwe, tondũ mahinda maya nĩ tũrarĩrio na maũndũ tũkũhota kũigua ma mũtarani, na angĩ nĩ maiguaga maũndũ ma kĩroho mendaga kũigua ũtoguo uga atĩrĩrĩ andũ magetĩkia mũhunjia wao mũno maũndũ marĩa aramaruta, na angĩ akaga kũmaka mwako-inĩ wa Kristo, akamaka mwako-inĩ wake. Rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nyambe thome hanini.
guthoma ya githungu ndina ya gikuyu ni gutaura thomera ya gikuyu Timotheo wa mbere 4 muhari wa kaigana wemwe ikauga atiriri na riri roho ni oigaga ate kuhithirira ati matuko ma thutha andu amwe ni magatiganiria witikio na marumirire maroho maria mahenanagia ona maundu maria marutanagwo ni ndaimuno. The Spirit clearly says that latter times, some will abandon the faith and follow deceptive spirit, things taught by demons. Oguo ri, ona ndeto teno tuiguite ya mutungatiri uyu ri ambiriirie ringi wega. Otoguo hihi ndoka anaiga. Agicoka agithie nigetha kinyanirie one of the people who will fulfill the prophecies. Nigetha unabii ukinyanire morutani ma daimono marua maya Paulo akiandikira Timotheo ni aramera matuko-ini macio ni gwakona morutani mariku na ni acoka twira atiri ona abroad ni gukoretwo na makanitha andu marathie meki mejaga tondu ni fulfillment ya prophet ni cult ya prophecy nona riu urutani uria mwega ri ni umite thiini wake akarutana urutani wa daimono tondu kiugo kia Ngai nikio kiauga urutani wa daimono verses number 2 tathoma. Okay, ikauga Timotheo wa mbere 4:2 morutani ta macio mahunjagio ni andu aria mari uhinga aria maragia maheni na aria thamiri ciao ihana ta icinitwo na ruoro. Maundu ta macio makwira andu mehinge nigetha meke atia macemanie na mumombi na riu ucio ni mubango wa morutani ma daimono tondu macio ti morutani make ma ndini ya witikio wa Kristo tondu Kristo arauga atiriri nie nie njira na ndagitumbira cokia atukue tondu we muheani wa muoyo ni interested na muoyo so morutani maya ti make ti ma Kristo kugo turetekaniria maundu maya turona ni moikaine ni maroko guo ni ta kuhinga marahinga ni kuhinga marahinga ngiongerera hau Dani aria ri ungithoma Mathayo 24 Mathayo 24 niguo muraini wa ni guthoma na giko wa haria muraini wa kwirenia tugithige na mbere murekeri wakwa ni ukinjiro nake tondu twira tukwa maundu maingi nigetha tuhote kuhingura mwiroreri muraini wa 30 30 ikauga atiriri hindi yo kimenyithia kia muru wa mundu ni gikoneka ku iguru hau na ndurire ciothe cia thi ni igacakaya ni ikona muru wa mundu agiuka ari iguru ria matu na ari na hinya na riri muingi eo na githungu tumitaga eschatology eschatology maundu maria magoka thutha-ini na ni hindi marakinya ati maundu maya ni magakorwo no andu makerwo ati maundu mau moka ri mundu agakorwo ehandite witikio-ini uria wa Jesu Kristo ndakehere tondu maundu so already ni tuhetwo warning undu ucio ni ugoka na thiini wa bururi witu ri maundu mau ni tumonete na guku Nyahururu ri ni kwiriga mundu kwira andu mathie ngurunga na matika thirathira na mendia indo ciothe maundu mau marikiraga makiripitaga no andu nio magiriire kurora witikio waku uhana ati ona ndahunjirio ni mundu uria ri ugie na meciria magwitaurira na gutauka Bible andu ni matige guthaya guthoma kirikaniro ona angi mathomagirwo haria Sunday na ndakandithoma ringi ona huragwo mundu ni athie athome wega akorwo ari grounded nigetha urio guka wa mathara ri ekirite rwa rwa ngariri ahenie the career riu mundu angikorwo oi mandiko ndangiura na nikio tutuire nie riu nikio nduire ni na 24 years in the ministry na ndie ndakorwo na iundu ta icio ndanitaguo turi kuona no tuguthie na mbere na no tukurigitira kiugo kia Jesu turi ohori ni kuri na fata muno twitandu twina ni kiugo gia ikuyu ndiretha gratification ya maundu ma guku ni uhoro wa Ngai ni wehereire iria yari core business ni tondu thaici ni turona andu marenda ni ndirenda taru niguo tukoragia na kihumo akanjira mutumia mwe athiete kugura magunda ciringi 3,000
riu nigetha thie kuria Shakahora riwe eritwo mugunda kuu ri ni ekuona mugunda na ciringi ki na ciringi 3,000 koguo ni tuthongete tugoka he prosperity muno ni turenda hihi indo cia thi muno ngari njega nyumba njega na hi ona hori wakinya riu ndungiona indo icio ri ukiga I'm hopeless riu no ndigikuire ngagicemania na mwathani uyu tondu ndarakinderera indo ici kengegirire tondu kigo no giki na muthingi uyu wa matuku maya tondu ni mathina mekuo na maundu maya no maritio thiini ria Timotheo 2 kamuraini ga 3 ati namo matuku macio ri ni gwakona mathina maingi tondu desperation is the problem ni citindikiriirie andu ki ni citikiriirie andu maundu-ini macio umuthi uyu mathina maya ni aratuma andu angi makorwo me desperate kinyona andu athomu makabrain washo meciria like now today ni kuri na haro ikoretwo ya mirimu na riu andu angiri ni megutika advantage twanaigua na maundu mana korwo kuo ati ni muguthie kwa babu kunywa giko tondu mundu ni murwaru na ni desperate nigetha murimu ena gwike atia uthire so mundu uyu ri mundu uri uramutongoria ena morutani mathuku ma daimono tondu muhe uhoti ucio ni daimono tondu ndungihota go convince andu eri atatu in that cult utari na power wi nayo nigetha mundu aingire no mu brain wash so hena roho kana hena hinya we behind mundu uyu uratongoria andu aya angi yes na riu kiroho kiu ri nikio Bible iraria horo wakio ati nigugoka andu mena maroho moru na maroho maya nimo tuhunjagia tukumithagia sadi every now and then tondu matigathira maroho maya nikio shaitani okire guku thi kugiaga andu na maroho mau yes kiugo kia Ngai no kirauga wega Revelation 2 Corinthians chapter number 4 verses number 4 ati nake muthamaki the god of this world tata tuthomere noni hau tuigue nigetha umenye thino niri na rulers the rulers Akorintho wa keri inya kamuraini kainya okay ikauga atiriri nayo Ngai ya mahinda maya ni tumite meciria ma andu aria matetikitie matumane yes nigetha matigathererwo ni utheri wa uhoro uria mwega wa riri wa Kristo andu aria matetikitie tondu kindu kimwe ri he kindu kimwe gitutwaraga in that faith and Jesus himself alauga atiriri I am the way and the truth so andu aingi ni maingirite makanitha-ini no matingirite na njira iria yagiriire tondu njira iria yagiriire ri ni guturia maru na kuhonoka na kumbura Jesu ni mwathani no ti gufuata the multitude tondu wa desperation ya miturire ni mundu ucio wona oka na ti muhonoku ri tondu after something nuona meciria make ni megukorogwo na maingirio o doctrine o yothe tondu ndanaingira kingdom ini na njira iria yagiri na nikio kiugo kia Ngai kiuga atia andu aria matetikitie because also me kanitha-ini okay kanitha koragwo na andu othe tondu na ndu gikontrolaga mundu uria ugiuka gwaku kanitha na ngiongerera hau ri umuthi thiini wa bururi uyu witu mathina maria mari kuo unemployment gutiri mawira desperation igathie itindikite mundu ona ari muthomu wa university na kio tukoria thirikari itu atiriri tondu university ni ciaingihire na graduate ni maingihire muno ri ni mathondeke andu aria mari graduataga makiuma university makiuma job market commensurate na graduation aria mekuma nigetha makona no maigire industries ini factories ini matige ku float tondu in the process ya gwetha wira na desperation iyo angiona mundu kumu convince hanini na amwirire hihi ta 1,000 ni ekuingira kana mukindu kia raithi na indo cia raithi gutire no Bible yugite no nginya urute wira whether you like it or not uthie wira nigetha wone kindu gratification iyo kuga kindu kiu urenda kugia nakio uthie wira ucoke weterere mawathani
patience. Ndona no aturehe handu hega na tondu tutingirekereria. Yes. Tutingituga atiri tukurekeria as much as ni kwiritwo ni gukoneka tutingirekereria andu a muthemba uyu matuike ni mekuraga andu. We are talking about mere 90. Yes. Acio ni nyina wa mundu ni mwana na turona itha ni njuni tugukorwo tukinyitana twaheo na kahinda tukunyitana na Dr. Anne ringi Yes. ruo ruria rwatigwo tondu mwethieri we ni ethira na ni akua no ithuĩ ni twatigwo na ruo runene muno aria maratigwo mena ruo runene muno na niho ngwenda tuke turia atiriri ni kwagiriirwo gukorwo na ni kwina discussion ino ya regulation. Yes. Na ni ndirarora regulation ino kuma point ya riri mundu wothe akianjia gutuika ni araheana doctrine ciothe. Yes. Akorwo hihi muthomithi tondu njui ni kuri theology ni kuri kundu guthomagirwo gutiganite tondu bottom line kana we uhunjagia Pentecostal kana we uhunjagia kuria kungiri Ngai ni umwe. Yes. Kiugo ni kimwe niguo ni koigwa ni gutigirirwa ati ugithii kuheo marua ni kureru hihi tungikihea marua ri ni uthomeire undu uyu urera andu na mitaratara kwihana ati. Do you think ni koigwa gukorwo na undu ta ucio? Ni thengio noni ni kwagiriire muno ndini ciothe kana mundu wothe wina calling yo. The first thing is the call. No nginya witwo Witana. Ndukeite witwo turi uka kwaririria mundu etagwo atia tondu andu ni metagwo na njira itiganite. Wetwo ri uthie kuri andu aria mathuthuragia gwitwo ku. Yes. Tiwe wite Na withuthurie no thie ndungive tiwe Niguo. ni andu angi maikaraga thi makauga korwe uri ritana ri Is it genuine? Ni genuine. Yeah. Ka ni gweci ni mundu uronire haria ureciria reke nani thie tondu ndironire kwahothwo mbeca Ni tondu kanitha hena loophole handu. Yes. kuri kanitha-ini na loophole na no twende riu nikio tunderaria uhoro wa religious bodies. Kanitha yothe irenda kuhunjiria mundu kana andu any part of our republic ni ikorwo iri under a religious body. No mundu ndagakorwo ari wiki na kanitha yake ni aingirio body-ini ta NCCK, ni aingirio body-ini ta APEC, EAK, Evangelical Association of Kenya. Icio ciothe gutire ni ikwihota kwiregulate kanitha icio tondu nake Ngai witu ni Ngai uri discipline. Yes. nayo kanitha ino irarumirira Ngai ri ni tuike discipline to nginya yukerorwo ni thirikari. We uri na andu ni wagire the first people to be disciplined na uigiririki ni kanitha. No ngigwira hau ona kuria kungi ndungihota na ni undu ucio ngauga the minimum qualification kana mundu wothe ukurugama mbere ya andu o uria hana thiini wa ukristiano akorwo na certificate in theology At least not mundu ndangiukira auge ni pastor. Those are quakes. na ndunarutwo maundu ma thakaramedi, ndunarutwo maundu ma ubatithio, ndunarutwo kurehe mundu uria ungikora kimuni ungimurehe ati ithuĩ ni tuthoma counseling. How do you deal with a person who is bereaved? Mundu uri na thina ri ungimutwara makinya mariku? Riu mundu wothe ukwenda kuhunjiria andu ni athie thukuru minimum 2 years or 1 year done. Egere korwe ri huthu muno 1 year again a certificate in theology. Nibu ahote neo ni twaranaga na watho wa thirikari to ni guthomithio ethics. Mitugo ya ku deal na andu na mitugo ya guikara na andu na PR na andu macoke mamenye atiriri wathie kanitha urathie as a person tikukuo rakuo no gucoka winuke gwaku. Number 2 nduka wahunjirio ri mundu uria urakuhunjiria ri ni mundu ona we urio mundu. Onake no muoyo areka ati aretha riu umurore na wirore ucoke ukompe Ngai waku nigetha uhote guthie na mbere na muhunjia wothe abataire kuteka mundu etware niguo urete citiwe tondu muciari waku ri ni Ngai wa keri. We nduri undu ui kwa twarie hakinya ni value citu ta society na muno aciari. Riu nabathi ino ri ni ma iho tondu ni turerwo okio kia Ngai train mwana na njira iria egukura nauma ndagimara ndageka ndakeherera. So ona ithue ta ciari ri ni twagiriirwo muno ni gukorwo tuki add value miturire-ini ya ciana citu
na nembemwe ĩrĩa no tũrarĩria wĩtĩkio tondu nĩ tũgũkorwo tukimahe mithingi miega na tukamabundithia wega mĩciĩ no nĩ megũcoka makacoka magathiĩ na angĩ nĩ megũkorwo mekũingĩra institutions-inĩ na nĩ megũthiĩ gũcemania na peer groups na ingĩ nĩ kũmabundithia nĩ kũmageria kũma-recruit mawĩtĩkio-inĩ matarĩ mega no role nene ya mũciari-rĩ nĩ wega abundithie mwana ũhoro wa wĩtĩkio wake ũrĩa etĩkĩtie tondu wona amũhe mũthingi ũcio mwega-rĩ mũthingi ũcio-rĩ ndakauma thĩinĩ waguo na wona onacemania na ngurubu ĩno-rĩ nĩ ekũmenya this is not the right way tondu ĩno-rĩ ndirutĩtwo ũguo na mũthingi ũrĩa ahetwo-rĩ nĩ ũkũhota kũmũrũgamia na especially mũthingi wa ũndini tondu nĩma o gũtirĩ family ĩtarĩ na kĩ ĩtarĩ na mũthingi wa ndini tondu ithuĩ andũ tũmbĩtwo for worship na rĩu-rĩ angĩ nĩ tũ grow it up to Sunday school product angĩ nĩ mathiĩte ona kanitha-inĩ wa Catholic nĩ kũrĩ na mabundithio ona makĩrĩra kĩrĩra nĩ gĩa kũhe mwana ũcio mũthingi wa wĩtĩkio wa ndini ĩyo so wona akũra aneneha ona athiĩ high school or university mũthingi ũrĩa wĩ thĩinĩ wake wa ũngai-rĩ na nĩ onirio nĩ mũciari-rĩ ndũkuma tondũ nĩ ekũmenya akĩregenyũka no nĩ tondũ wa area ĩno ĩkoretwo andũ manene tondũ rakora kwĩna kinya athuri na atumia na andũ angĩ ona mena wĩtĩkio maretĩkĩtie Ngai ũcio na magakorwo mena ng'aragu ya Ngai no nĩ tondũ wa gũkorwo they are desperate nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marapromiswo makĩgĩa na mwĩhoko na mũndũ ũyũ-rĩ magacenjia wĩtĩkio wao magakuo makaingĩra wĩtĩkio-inĩ ũngĩ namo maũndũ maya nĩmo magũkashifu o toguo Reverend Samuel auga me I can agree because kwagĩa na regulatory bodies nĩ gũkũhota kũgĩa na vetting cia morutani maya doctrines cirabundithio nĩgetha mũndũ ahote gwĩka atĩa ahote kũmenyeka mũthingi wa mũndũ ũyũ-rĩ umĩte kũ history ya mũndũ ũyũ-rĩ like ya mũndũ ũyũ tũkũmwĩta Paul Mackenzie aumĩte kũ bishop wake arĩ nona na andũ ao the history nona twina wira muingi muno wa kuruta na ni ndakina tondu ni twanjirie horo na hingahoka ati ni uguciara matunda mega matikumuhe mwanya wa kurigi tondu mathaa maitu mathiete muno na ni renda gukorwo ngira erore gitu tondu hena thini wa ngatheti ya People Daily muthenya wa umuthi ni gukoretwo igikimurika maundu maria ungiona meta ugwati wa kumenya ati kuria ni kundu wa guthuthuria no ukorwo ugithie ungikiona ni undu wa maundu mamarahanika githomo gitari na undu wa ugai education has no place for God githomo kirakwira ati Ngai ndari ho na ndugakorwo githie thibitari Ngai ahonagia andu kugerera mandagitari nikyo tuthia thukuru twathoma githomo kirakwira ndugathie thibitari ti kiega githomo kirakwira ati wehinga na kunywa irio na mai ni ugukorwo ugicemania na Ngai aca tuguo tukuite rucini Ngai niwo gatuma Jesu atugire gutire kwihinga wehingaga ni undu wa itumi gitiganite no ti ucemanie na Ngai na he thiko iria ciagirwo na nitwanauga mutarania kwire ti mere yothe by the way ihingagwo no wehingio kwe ni undu wa itumi tiganite ate huduma number is a biblical mark of the beast which symbolizes opposition to God gukorwo na huduma number kana otari eyo tiyo mark ire ya gukiuga ati we ni una oppose Ngai na gukiuga ati maundu ma science na technology ni witchcraft ka neurology ucio ni undu ni marutani matakire mega ungiona kanitha kana kundu kwa ihoero kurakwira uguo ucio ni ogwati igirira ndira ciande ciana ciaigwo ni gukorwo ikiona TV kana cartoon cina maundu moru aciari ni tumenyerere na oho siblings should meet a marry to foster family lineage gutire ando a family imwe magirirwo gukorwo makihikania ona kirikanio ni gikiregete no horo ucio ungiona maundu maria mangi Dr. Anna tutarire tukianjiriria ni ureheranio nadu ni urerwo kwina manipulation waga gwika Ngai ni aguthuire ni ukahia aca maundu mauti mega nijo matha maitu ni mathiete muno na ngamucokeria ngatho ni undu wa guka na kugayana ithu maundu mau ona Dr. Anna ekuria kirinyaga mwiroreri jigwa nere matu mahinda maya mekuo tuikare twibuku withomere kiugo menyana na Ngai waku we mwene nigetha uhote gukorwo ugithemana na maundu maya tondu andu mekuona ni meharĩirie gutunina ni ngoma ukaga kunina na kunyarira tuna muhotani witu wa ciringi 300 etagwo Susan Jerry
namba yake ĩkarigĩa na 341 niwe wĩhotanĩire ciringi ciake 300. Susan Jerry niwe mũhotani witũ wa kana na wa mũthia tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya Warikĩratha mũthenya wa ũmũthĩ. Geto Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, tabarĩra tũkũmemerekagĩria na Maina Kĩhumo na timu itũ nene mũno gũkũ ĩtũteithagĩrĩria gwĩka maũndũ maya tũtingĩhota tũrĩ waika. No rĩtana rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, wa mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩ andũ matigĩtwo. Wa kerĩ, ũngĩigua wĩ hatĩka-inĩ ya ũndũ o wothe, desperation nĩ mathĩna meku na nĩ mathĩna maingĩ we, nĩ harĩ na kũrĩa ũngĩona ũteithio ũrĩa wagĩrĩire, na ona ũtanathiĩ gwetha mahoya roho agũteithie ũkorwo ũkĩona ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Jackson mũthĩ ndigũtuĩka mũhunjia, no nĩ ndereti ĩnandakaria mũno makĩria kuna nĩ twĩkorete haha. Njĩtĩkĩria ndirihere hau na njĩkĩrĩre